Andũ atatũ arĩa marahobokeirwo nĩ tĩri makĩenja kĩoro thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri, mĩĩrĩ yao nĩ ĩthikũririo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũmahe warning ũmũthĩ, twamũhe 24 hours. Na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno njuge, hĩndĩ ĩrĩa tũgũkaga, ũndũ ũrĩa ningĩ uma wa kĩeha makĩria wa gũtũnyũrũria nĩ atona tũgĩũka gũkũ mathiko, ona ndagĩka ĩno no kũrendio canga kũndũ gũkũ. Andũ atatũ arĩa makuire thutha wa kũringwo nĩ ngwa mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mekĩirwo igongona rĩa hamwe rĩa mathiko, na thutha ũcio o mũndũ athiĩ gũthikwo kwao. Na ahũri biacara thoko ya Wangige gũteta nĩ gĩko kĩrĩa gĩtiganĩirio thoko-inĩ ĩyo, ũndũ ũmwe na gũthũka gwa thoko ĩyo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura.